Preisident William Ruto ni agithiete na mbere na gutariria orondo mwena gutetera mitaratara wa thirikari wa gutigirira ati bururi ndunaikorwo ugikomba ngombo na makilia kuma mabũrũri-inĩ ma nanja na kuga ati ni marire mitaratara iria igutigirira ati bururi oikorwo ukihonokia kigina na njira nene. Akiaria ari kanithaini wa Faith Evangelistic Ministry guku Nairobi, mutongoria wa bururi ni augite kana ni ateteire na njira nene na makilia mubango wa kuheana fertilizer ya yaathi, akiuga ati ino noyo njira iguteithiriria bururi gukorwo ukihurana na mathina maria ugomeirwo nimo. Ni riboti tukiharirio ni mwandiki Tutigakombe wa nduati. Ni igongona-inĩ rĩa mahoya kanithaini wa FEM na ũrĩa wakaren mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Atongoria kĩhĩria arĩ hamwe na President William Ruto magĩkinyia President Ruto akionekana gukenera muthenya wa ũmũthĩ, akiuga atĩ nĩ atirihĩte mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire wabici-inĩ. That number one, 13th is the day that I was sworn in as President of Kenya. Ukiri uguo, President Ruto ni ahithurĩtie ikĩro cigana ũna na iria arĩkĩtie gũkinyũkithia bũrũri, akiuga atĩ na mũbango wake wa nyũmba cia raiti ndorĩ mũno igũrũ rĩgiĩ nyũmba iria igwakwo na ĩndĩ arongoreirie gũtuma mĩeke ya mawĩra. Many people were wondering. I have many questions. Why are you pushing this housing agenda? What is these houses? Who told you we need a house? We all have houses. What is this? Good people, I have said it before. I will say it again in church. It wasn't so much about the houses. It was so much about the jobs for the young people of Kenya. We have never had a comprehensive program, deliberate, intentional, to create opportunities for the young people of Kenya to have a job, to have an income. President Ruto ni atarire ati bũrũri ndũngĩkorwo kumanagia minyororo ya ngombo, kuona atĩ bũrũri ũrĩ na ngombo nene no agĩthiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ nĩ ambĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya kweheria ngombo ici. Our savings as a percentage of GDP is below 10%. Savings in other jurisdictions is 25, 30, 40. In fact, in China, it is 55% of GDP. So they told me we have to change this because part of the challenge we have of borrowing is because we do not have savings. Therefore, we go to borrow from others who have saved. And I promised them that I was going to do something because it is something I believed in. I'm happy that today we've changed the metrics and we are now doing what we should have done 15 years ago in the space of savings. Oho, ni atugiritie mutaratara wa uheani wa irio kuri ciana iria irĩ mathukuru-inĩ, akiuga atĩ I also want to tell you, Mom, what you are doing, the children you're supporting, and many of you are seated here, you may not necessarily have contributed to what Mom is doing in Kikambala. But the good news is that the government of Kenya has given you an opportunity to do it. This year, we are going to use our taxes to make sure that 4 million children go to school and have a meal. Muthia President Ruto ni atugiritie na njira nene arimi, akiuga ati ni matuikite igitugĩ kinene na makilia harĩ kũnyitirĩra economy ya bũrũri wa Kenya. This year, our farmers have grown beyond what they did last year, 200,000 acres of land to produce food. We want to thank God for our farmers. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Kariuki wa nduati. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ